momereirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momereirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
hĩndĩ igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
Haleluya. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na ni umenyereirwo ni Ngai. Ube karibu sana thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo thiini wa Theophilus TV na twi utungata-ini wa mahoya ma rucini maria wihokeirwo na ngehokerwo ni Ngai tukorwo tunyitanĩire hamwe nawe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ na ũrĩa atuharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Tugacokia ngatho na tukambararia Ngai nĩ kiumia kĩu gĩthirĩte na wikendi ĩyo ĩthirĩte, na tukaraha wega wa Ngai nĩ gũtwĩhokera kiumia gĩkĩ arĩ mũthenya ũngĩ mwerũ, kiumia kĩngĩ kĩerũ twetereire kũigua kuma kũrĩ ithe wa muoyo. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ akũrathime na nĩ wega tucokie ngatho nĩ tondũ kwĩhokerwo mũthenya ũngĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, kwĩhokerwo ithaa rĩngĩ rĩmwe nĩ kĩama kĩa Ngai, kwĩhokerwo ndagĩka ĩngĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũigue twĩtĩkanĩirie hamwe nĩ kwĩhokerwo na nĩ gwĩtererwo twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No nĩ tũgũtorania mbara ĩno ona twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira na gĩa ũthamaki wona twatoria gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayo na gĩkeno citwarane hamwe na inyuĩ na kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno, ona ti gũthinga tũrĩ athingu mũno, ti gũkorwo tũkoretwo tũrĩ andũ ega, na tũtingiuga tũrĩ ega tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ mothe o marĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wamo. Ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arokũhotanĩra, Ngai arokũririkana na Ngai arokũrĩithia arĩ we tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũtugi guatha maũndũ-inĩ mothe. Ngai aroiguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wa kwatha tondũ nĩguo ũtamũkenagia, aũrute mehia-inĩ marĩa magiragia ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩkorwo ĩ njega. Ngai aiguĩrĩre mwĩrĩ ũcio waku tha tondũ nĩguo waganaga na nĩguo ũtũmaga ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩkorwo ĩgĩthũka. Tukĩingĩra mahoya-inĩ maitũ ma kwambĩrĩria kiumia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda tũheo rwĩmbo o mũndũ ere Ngai nĩ thengiũ, wĩneane moko-inĩ ma Ngai na wĩre Ngai nĩ ũkwenda agũtongorie ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ kumanagia rĩu nginya mũthenya wa Friday. Bwana asifiwe sana. Na ndiretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai ndagomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Bwana asifiwe sana. Amegomithanagia hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu. Ũguo tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ya Ngai. Wĩthaithanĩrĩre harĩ Ngai, wĩre Ngai nĩ ngwenda gũkuona kiumia gĩkĩ, nĩ ngwenda ũhotani waku kiumia gĩkĩ, nĩ ngwenda kũrĩithio nĩwe, kũmenyererwo nĩwe, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩrathirire. Rĩu ningĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũnjĩhokera kiumia gĩkĩ, no nĩ ngwenda kuona hinya waku na ũnene waku maũndũ-inĩ mothe. O mũndũ eneane mbere ya Ngai, ethaithanĩrĩre harĩ Ngai, uririkane ciana ciaku, uririkane mũthuri waku, mũtumia waku, wĩririkane o ũguo rĩ noguo ũtariĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wona twarĩkia mahoya macio, ndarĩkia kũhoya, ũkorwo ũhumbũrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 2. Thank you. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe gwaku Sayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama
ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.
twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũhoti nĩ waku Ngai, ona ũtugi nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Hotithia mĩĩrĩ ĩno itũ gũikara kiugo-inĩ gĩaku, hotithia meciria maitũ gũikara njĩra-inĩ ciaku, hotithia nĩmĩ citũ kwaria maũndũ marĩa magĩrĩire moimanĩte na kũrĩwe, hotithia ngoro citũ gũkwenda mũno na kwanĩrĩra mũno na gũthugunda maũndũ mega, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩe ngwatanĩro njega nawe. Nĩ thengio nĩ kiumia kĩu kĩrathirire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũratũhotanĩire na ũratwĩhokera wikendi njega, na rĩu ningĩ watwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatũ, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, ũmacokanagĩrĩria wĩna ũndũ ũrenda kũmera na kũmamenyithia. Tũmenyithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgũgũthikĩrĩria. Twarĩrie Mwathani nĩ tũtegete matũ maitũ, nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno na tũkwĩnyihĩrie mũno. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya wĩhokeire gũkorwo marĩ ho na wamũrĩte, gũkorwo marĩ ho ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya ma rũcinĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa Mwathani ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, twacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩhũmũ ĩno ũtũhete. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ ũtũhete. Ona korwo tũtigũkenetie na mĩĩrĩ ĩno Mwathani, nĩ twakũinamĩrĩra na tũiga wĩ Ngai. Nĩ ndagoca rĩĩtwa rĩaku na ndarĩnenehia mũno Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtheria na kũnyamũra na gũthura na kũnjĩhokera wĩra ũyũ rũcinĩ rũrũ. Wanjĩhokera wĩra ũyũ ndĩũrute ngũgocithie. Wehokera athuri arĩa tũrĩ nao na atumia arĩa tũrĩ nao na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wĩra ũyũ nĩgetha magũkenie. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, reke twambanĩrĩrie nawe. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno na nĩ twĩharĩirie gũkuona. Meciria maitũ matherie nĩ tondũ wĩ Ngai, ngoro citũ citherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mĩĩrĩ ĩno itũ mĩtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ho. Nĩ njũĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ tũthambie na tũtherie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũhote kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩgetha tũhote kwaria mũgambo waku. Honia mĩĩrĩ ĩno itũ meciria, ngoro citũ nĩ iturĩtwo cihonie Mwathani. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yagagĩte na ĩkahiũha mũno mĩhonie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri twendete na andũ twendete, ndamaiga moko-inĩ maku. Wĩra ũrĩa tũkũruta kiumia gĩkĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, tũtigithũkanie na ũru na mĩrimũ yothe na mĩtino yothe, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ĩrĩa Saitani abangagĩra andũ aku. Watũtigithũkania nĩ tũgũkena na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũrũwĩrĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aitũ arĩa marĩ mathibitarĩ nĩ ũkũmahonia, arĩa marĩ mĩciĩ nĩ ũmahonetie, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama mena maũndũ matiganĩte nĩ ũmahotanĩire. Nĩ ũhotanĩte mbara citũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No njetereire kuona Mwathani ũkĩrũĩrĩra na ũkĩhotanĩra ciana citũ, nĩ njetereire kuona ũkĩhotanĩra mĩciĩ itũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ wĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia,
ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaki ayore jamba Yesu murango utakaota koigoro nithu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayore jamba Yesu murango utakaota koigoro nithu ayore jamba Yesu murango utakaota koigoro nithu igoro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Yesu ndagacioya ayore jamba Yesu murango utakaota koigoro nithu koigoro nithu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Yesu mũrango ũtakahota koigoro nithu ayũrĩ njamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu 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 ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nithu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na we karibu sana
nigetha twaranirie na tucire na turanie na twirane. Mwathani arogocwo. Na wona twacira na twerana na twaraniria, thutha wa andu kwaraniria ni magiaga ndugu. Uguo igue wi haria hakwagiriire nigetha twaranirie na tucokanirie na turanie. Na njira ĩrĩa ethwo nĩ andũ aingĩ ndĩagaga. Andũ nĩ meciragia maũndũ tofauti na njira ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩoneka. Mwathani arogocwo. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 2 tũgũthoma kamũrainĩ kanini nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tuthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Mũgambo ũyũ ndĩrageria kũweherera, na wĩkũgeria kũweherera maita merĩ matatũ nĩ wega kwaria. Thĩinĩ wa Nahumu 2 kwambĩrĩria kamũrainĩ ka mbere, na Nahumu ndĩkoragwo ĩnene mũno, no tũtikwamba kũmĩthoma thaa ici. Tũkwamba gũthoma nginya hau ndĩrenda tũthome. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Nahumu 2 kwambĩrĩria 1, atĩrĩrĩ, mũharagania nĩ agũtharĩkĩire. Atĩrĩrĩ, mũharagania nĩ agũtharĩkĩire. Nuna ita ciaku, nao arangĩri aku maikare macũthĩrĩirie njĩra. Nuna ita ciaku, nao arangĩri aku maikare macũthĩrĩirie njĩra. Mwathani arogocwo mũno. Wĩhotorere thũ, wĩyũmĩrĩrie, wĩĩkĩre hinya mũno. Nĩ kiugo kĩratũtongoririe kũrĩa njatha-inĩ tũkĩambĩrĩria kana tũgĩtesti macini citũ kũrora kana hihi internet kũu nĩ njega. Tũrore kana nĩtũrĩhotaga gũkorwo na church live service mũthenya wa Sunday kuma thaa 4, na andũ arĩa marĩkoragwo mekuo 5 kana 10. Na ndakorwo ndĩrĩ o nyiki no sawa na andũ a macini, gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, tondũ na haha ndĩkĩrĩ o nyiki. Andũ a Ngai, tiga nĩ ũtatũ mũtheru gũtũmĩrĩria, rĩngĩ wonaga tarĩ kwĩyarĩria ũrĩa yarĩria. Mwathani arogocwo. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ kũnuna ita rĩake. Ita rĩaku rĩ, nĩ rĩrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ita rĩakwa nĩ rĩrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ita rĩakwa nĩ mwĩrĩ, na ita rĩaku nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ mwĩrĩ nĩguo wĩna mbara na maũndũ marĩa marĩ kuo. Athamaki manunaga ita rĩao makĩenda gũthiĩ gũtunyana. Nawe nuna ita rĩaku, tondũ Saitani nĩ eharĩirie gũgũtunya muoyo wa tene na tene. Egũgũtunya na njĩra ya ũmaraya, egũgũtunya na njĩra ya ũtharia, na Saitani nĩ anunĩte ita rĩake atigĩrĩre nĩ arũnda mwĩrĩ ũyũ, nĩ arũnda mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mbara ĩkuo, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũru ũrĩ kuo. Andũ nĩ manoraga mabanga magĩtemana nĩ tondũ wa mĩgũnda, na makĩrũa nĩ tondũ wa mbara cia kĩmĩciĩ. No mbara icio onacio ititũraga. Ngwĩciragia ũhoro wa kũnuna ita rĩa Jehova. Ngona thũ nene ya ita rĩa Jehova. Mwĩrĩ ũcio waku nĩguo ita rĩrĩa inene mũno rĩa mwĩrĩ waku. Mwĩrĩ ũcio waku nĩguo ita rĩrĩa inene mũno, na nĩrĩo thũ ĩrĩa nene mũno, tondũ nĩyo Saitani ararũa nayo.
nĩ kũrĩ maũndũ andũ matiganĩirie kũrũa na mwĩrĩ, na nĩ kũrĩ na maũndũ ingĩenda tũririkananie niĩ nawe, tondũ rĩrĩa ngũgeragia kweherera mũgambo ũyũ ngũtindaga ngiuga atĩrĩrĩ ũtukũ na ndikomete na thayũ, ndĩragĩthomire kiugo kĩu, ndĩragĩkĩaririe, nderwo ũguo tiguo. Arĩria mĩĩrĩ ĩno, arĩria andũ aya maigue, matũ mao nĩ maiguĩte maũndũ ma gũthira, ũnune ita rĩaku rĩa matũ ũigue maũndũ ma gũtũũra, maitho maku maũndũ moru, ũnune ita rĩa maitho mone maũndũ marĩa magĩrĩire, ngoro yaku nĩ thugundĩte maũndũ ma waganu, ũnune ita rĩa ngoro yaku ĩthugunde wega mũtheri wa kũgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ti complete gũkorwo wĩ hekarũ ya Ngai, nĩ kanua tũrĩ nako. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratũgũthũkĩra, rekagai tũgakena. Rĩrĩa kĩratũkũma, rekagai tũgakena. Rĩrĩa kĩratũthaitha, rekagai tũgacokia ngatho. To kwĩ hĩndĩ Ngai agũthũkaga, na kwĩ hĩndĩ Ngai athaithanaga, na ciothe rĩ nĩ egocithagia nacio, tondũ nĩ gũcokanĩrĩria akoragwo acokanĩrĩirie. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũkinyanĩrĩtie ithimi gwĩtwo hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku ndũkinyanĩrĩtie ithimi cia gwĩtwo hekarũ ya Ngai, tondũ nĩ ũĩ maũndũ marĩa wĩkaga rĩrĩa wĩ wiki, nĩ ũĩ mateta marĩa ũkoragwo namo rĩrĩa wĩ wiki, nĩ ũĩ inegene rĩrĩa ũkoragwo narĩo na gwĩcokia kũingĩ rĩrĩa wĩ wiki. Na hekarũ ya Ngai ndĩnegenaga, hekarũ ya Ngai ndĩcokagia, na hekarũ ya Ngai ĩikaraga ĩ theru. Ĩrathaha nĩ tondũ wa gũtarania, ĩgathaha nĩ tondũ wa gwĩcokia hekarũ ĩno ya Ngai, na ĩgathaha nĩ tondũ wa mehia maingĩ marĩa ũĩ wĩkaga rĩrĩa wĩhithĩte. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Ita ciaku nĩ iratũma wage kumĩrania ngoro na Ngai. Macũthĩrĩirie njĩra, arangĩri nĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku, arangĩri nĩ anogu nĩwe. Bwana asifiwe sana. Na haha ngwĩciria nĩ ũkũnyita, na ndakwĩra nĩ ndũmĩrĩri nditũ mũno na nĩ ĩngiĩte. Arangĩri nĩ anogu nĩwe. Araika Ngai nĩ metagĩrĩra ũtorie mbara cia mwĩrĩ ũyũ, na magagũkuhĩrĩria mũno, magakũgitĩra mũno, no ndũtoranagia, no wĩkoraga nĩ waingĩra waganu-inĩ, no wĩkoraga nĩ waingĩra mehia-inĩ, no wĩkoraga nĩ waingĩra ũiru-inĩ wa ngoro, no wĩkoraga nĩ waingĩra roho-inĩ wa kũnyarara mũndũ, no wĩkoraga nĩ waingĩra roho-inĩ tukanio wa iruka. Na Ngai witũ ndarĩ mũthutũkanio, Ngai witũ ndarĩ mũthutũkanio, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ ndaroraga arĩa atongu akamahe appointment, arĩa thĩni akamera mũke hamwe inyuothe tũhoe hamwe. Ngai witũ ndahana ũguo. Arangĩri nĩ manogetio nĩ mwĩrĩ ũyũ, tondũ ndũreka kũringana na ũrĩa ũthamaki wa igũrũ ũtariĩ. Mwathani arogocwo. No rĩu rĩ, wĩhotorere thũ cia mwĩrĩ ũyũ, tondũ nĩ ũkwendwo wĩhotorere thũ cia mwĩrĩ ũyũ. Thũ cia mwĩrĩ ũyũ, kĩndũ kĩmwe ndĩronire kĩritũ mũno nĩ meciria mathũku, nĩ njukũ,
nĩ rũmena, nĩ kũnyarara, kũira. Ndĩrona haiya nĩ thũ cia mwĩrĩ. Na rĩu rĩ, mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũreta hekarũ ya Ngai. No maũndũ macio nĩmo me thĩinĩ waku. Ũguo mwĩrĩ ũyũ ti hekarũ ya Ngai. Tondũ rũitho, kũnyarara, kũmena si thĩinĩ wakwa. Niĩ ndĩ gĩthirĩ wa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. No ngakwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ, wĩkĩre hinya nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũtoranĩrio nĩ Ngai. Na uge nĩ ngũtoria thũ ici. Tondũ twagweta ũhoro wa thũ, wonaga tataguo ũrĩa wĩciragia ta akũrogire. No kiugaga nĩ warogirwo rĩ, onawe wĩ ũmaraya-inĩ, wĩ ũici-inĩ, wĩ maũndũ-inĩ ma waganu. No nĩ warogirwo, ndirarega nĩ warogirwo. Ndakuona rĩ, nĩ andũ anyu. No we rĩ, hekarũ ĩno ya Ngai ĩreka atĩa? Twerana tũnune ita rĩ, na twerana twĩhotorere thũ rĩ, wĩhotoragĩra your brother ũrĩa mũkũrũ, wĩhotoragĩra your sister. Bwana asifiwe sana. Ta mũthuri ũmwe, no nĩ mũthuri, iwe no mũthuri, tondũ akĩrĩ na kana kamwe. Mwathani arogocwo. Na kwa mũciĩ nĩ maciarĩtwo marĩ aingĩ, na magakorwo nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna wathe. No angĩthiĩ afail ũndũ, onaga nĩ mũirĩtu, nĩ mwanake, yanjire nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu, mũndũ ũcio wĩ kwao mũciĩ wĩna wathe, niwe makuithagia mathĩna mao, niwe makuithagia ũritũ wao, monaga niwe thũ yao nene. Ndĩrarĩ na wĩra mũritũ, tondũ maroiga niwe ũthũkagia maũndũ mao. No ndoimaga hau, atindaga hau na wheelchair. Na rĩrĩa mũgambo ũyũ ũrahĩtũkagĩra matũ-inĩ makwa, nĩ ndĩraiguaga ngĩconfirmĩrwo wĩra nĩ mũritũ, tondũ nginya meciria ma andũ nĩ mathũku, na atĩ nĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩrona andũ aitũ, ariũ na arĩ ithe witũ, arata a Mwathani, nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũa na ndaimono ya mwĩrĩ, na Ngai atũteithie kũmĩtoria, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke complete, na ũtuĩke gwĩtwo hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. He maũndũ tũtekwamũkĩra, he maũndũ tũtekwamũkĩra, tondũ kwagwetwo thũ, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, kwagwetwo thũ nĩ mũndũ eritũ, wonaga your sister ũrĩa mũkũrũ, wonaga your brother ũrĩa mũnyinyi Milka Gĩtaũ, God child, wonaga tata wanyu wĩho tuĩtwo. Rekei twarie ma, macio nĩmo meciria marĩa tũkoragwo namo. Kwagwetwo thũ, nduonaga thũ nĩ mwĩrĩ waku. Mwĩrĩ waku no ũkorwo wĩ thũ ya ũthamaki wa Ngai, tondũ tũtuaga ithuĩ nĩ twakinyire na twĩ level-inĩ ĩyo. Tũngiuga nĩ twaharagania thũ citũ, ũkwambĩrĩria kwerekeria mwaki kũrĩ your brother in law, kũrĩ your sister in law, kũrĩ your son in law, kana kũrĩ your daughter in law, to mũtiguanaga, no kũiga aroharagana. Ndiĩ kana nĩ mwataũkwo nĩ ũndũ ũcio andũ a Ngai. No thũ nene ya ũthamaki wa Ngai, rĩrĩa Ngai aranjarĩirie nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ kũmaka ndĩramakire. Ndĩreciragia, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ndĩreciragia thũ nene ya mwĩrĩ rĩ, nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Nacio gũtirĩ handũ marokĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai.
mundu ni amadhiria thamaki wake. Kwa gwetwo thu tungiwa twambararia moko maitu na iguru tuharaganie thu, no merekagiria nyumba ya cucu wanyu ucio munyinyi tondu niwe wagiririe mugae mugunda munene tondu guko anyu akire watumia eri. Na riu Mwathani thu ici citu ni twaciharagania, nikio mahoya matiri kundu marathie ariu na ari ithe witu. Ta ni kugwetwo thu wona meciria maria ukoragwo namo mathuku wambiririe kumakuma. Ta ni kugwetwo thu wone ngoro iria ukoragwo nayo njuru ya rumena wambiririe kumikuma ngoro iyo, na wiyigirire moko tondu tuhatwambaranitie moko na iguru turoretie kuria tata witu, kuria cucu witu, kuri my brothers, kuri atumia ao. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo muritu no ndungitaukika ni mundu wina mwiri na thakame. Ni urabatara refu ingi thiini muno na iguru muno, na Ngai atukinyie refu-ini iyo twaguthaitha Ngai. Tungiuga haha tuhoere mahoya ma thu, andu aingi na twangiambiriria kuona muthamaki tari thu itu, tungiambiriria kuona aria me thirikari-ini tari thu citu, tungiambiriria kuona andu aria turutaga wira nao tari thu citu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia ariu na ithe witu. Tambiriria kuona matu maya mari thu ya uthamaki wa Ngai na ni matu maku. Tambiriria kuona maitho maya mari thu ya uthamaki. Tambiriria kuona ciiga ici ciaku cia mwiri ciri thu cia uthamaki wa Ngai. Nigetha tutoranie ri kwirwo miri no itu ni hekalu ya Ngai ri, ni wira uriku warutiirwo. Ni waigithirie ihoya ria toba no gigikwo deliverance. Bwana asifiwe sana. No hatiri utiganu na nguru iria ithambage gacoke kagaragara tiri-ini. Ni turabatara gukurwo ciiga ici citu cia mwiri na Ngai utuiguirire tha. Ni turabatara gukurwo miri ino nigetha ituike hekalu theru ya Ngai. Tondu miri no ti mikure. Mwiri uyu niguo uhitagiria mutumia waku uyu mwiri ukamuhenia. Mwiri uyu niguo henagia muthuri waku uyu. No twakinya Sunday koragwo ari hekalu ya Ngai. Ni wakimenya miri itu ni ona taiuha miri ni hekalu ya Ngai. Miri no itu ni hekalu ya Ngai. No wina mathugunda moru matoikaine thiini wa ngoro-ini yaku. Wina maundu mehithite thiini wa ngoro yaku. Kwina migambo rekereirie na rurimi rwaku mathahitie hekalu ino ya Ngai. Mwathani arogocwo. Hekalu ino ya Ngai ikwenda uikare atia? Ini ui mehia maku ni umoi. Mehia maku ni umoi. Tondu ni wa mbere ngwita muhonoki, mundu wendete Ngai, mundu cokagia kiuria kiurio, no twatigana ni ui mehia maria wikaga. Ngai ni atuiguirire tha ariu na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuri na maundu Ngai arorete kurekereria ma Muisiraeli, no miri itu ni mithahu. Moko maitu matigaine kwamukira iheo cia kuma uthamaki-ini wa Ngai, tondu maya moko ni mathahu. Meciria maitu ni mathahu. Mwathani arogocwo. Uthugundagira mundu uru niki? Uthugundagira Jehova uru niki? Niki gitumaga wicirie mundu uria ungi uru? Niki gitumaga utwire mundu uria ungi cira uru? Thu yo thamaki wa Ngai
ti ucio muriganitie ni mwiri waku. Thio thamaki wa Ngai iria kugiria nyone muoyo wa tene na tene ni mwiri uyu wa githiri uyu niguo kugiria nyone Ngai. Ngai ni atuteithie ari na rithe witu tondu miri no iturite rakaritie Ngai. No ucio kiuga ni mutheru oige mwiri wake ni mutheru. No ucio ona gikorwo wi mutheru ugerere handu wone maundu mataragukenia he hindi mwe ndetikirie tutikoragwo turi ahonoku ngikora tukiinuka hwaini ngikora mutungatiri o hare uguo hĩndĩ da twathiana matatu twarutaga wĩra hare uguo posta hau uguo Hillslas Nairobi akijira na riu mundu wa Ngai ri na niguo amenyerete ni amenyerete gwika uguo ndakena ndakuona ai tondu na ningurigagwo nguinuka atia. Mwathani ni mwega ni ahonoketie Jesu ni andeithĩtie na akamenyerera ngikimwira tiga kumaka itore akiriria mbere nigukurihira ngari tugikiinuka ni ndo akimagira Roysambu ikarago hau Roysambu niho twaikaraga biagigithie Githurai 45 haya no cio githira na ndieciri undu muthenya wa keri na wa gatatu ni amenyire mathaa maria ngiumagira wira na agakijeterera hau tugakiarangia ndu nie ndirakiona brother mwega no ngiuria Ngai atiri mundu wanjeterera rita ria mbere na ria keri na ria gatatu na no rwimbo rumwe tigitiri ni ngwenda kumumenya wega. Mwathani arogocwo ni ngwenda kumenya no na tondu twamenyithanitio nake ni my little sister tawo Reverend Mwihaki ni watumenyithanitio na muthuri ucio tugikiingira ngari kama kawaida na ngikiriha na ndoima na tigiti no hakigia mundu thiini wa ngari niyo bathi cia Githurai utari na tigiti na muthuri wakwa tukiriganitie hau turahiete Ngai na ndakwira twambararitie thamaki wa Ngai biu. Mundu ucio wari mbere itu gitikia hoyo wari mwena uyu agikorwo ndari na tigiti akira makanga atiriri kana conductor nie ndire na tigiti na wajiga Githurai rucio kana ni ugweterera ni tuguthii nawe nguere ti mbeca handu ngurihe magikorwo ni andu aria mata understandaga na mataigua Gikuyu na rua no ni Agikuyu akira ndereba rugamia ngari haha hena mundu uretua ndekuriha ngari turiganitie na mutungatiri mwenzangu haha na onake umenye ndoima na tigiti akimwira ndakwira atiriri ndire mbeca for now no njiga Githurai tondu ni utuku na rucio ni ngagwetha ona ni njoete nginya namba cia ngari ino na ni nyandikite akirwo ehe uguo niguo muiyaga uguo niguo muituiyaga conductor akirwo cio wari murango-ini atiriri rugamia ngari iyo mundu uyu ime mutungatiri wakwa akiuga sindiwe ni oime ni anyina ekuingiraga atari mbeca ekuingiraga atari mbeca ni yao aretu atia ndugutucarithiria we uma haya ngiru akabioima na fare ciarihagwo ciringi 40
ngioya ciringi 50 ndari nacio ngitwarira mundu ucio ngimwira riha ngari. Mundu ria kinjerekera, we kana we kurira andu othe nginya mikora othe ngari we twite atia we no ni nderite Ngai anguririe ni mundu wa muthemba uriku we waguririe atia na ni arumire mundu ucio irumi njuru muno na akiaria kiuga ndari na mbeca ndari hana na ti muici uria ngukuite niwe murumani gukira uria utari mbeca uria ngurihagira ngari ni yaithe metwite muno aya maringiraga ngari matari mbeca anegenire na nginya nake ni kumurihira ngumurihagira Leo ni ndane ndathie na ndanekera mundu ucio ciringi 50 ndiaririe ndio kwamba kwaria tondu riari ihoya Ngai guuriria mundu uyu no na ngimenya ndikwaria tondu ndari muno na ndaimono ndoi ni iriganagirwo no saitani uria kuhenio muthiri no akariganirwo ti kindu kiuruta maheni Rusia kinjira he namba yaku ya thimu ni nguthi guguikiria mbeca icio ngimwira tiga kumaka o uguo tuona na ngari ni ri Ngai angikienda tuonane no tukonana no menye na ni njikirio kigo we nawe ri we tuita muno uguthi ukirihagira andu othe ngari ino akiri mikora ya githurai akiri we tutunyaga araga kuriha ngari ni ya baba wao na ciugo ingi njuru he tugikara thi ni ngigikinya Roysambu ngiuma ndiamari irio ndo na ndiaririo ndo no ndathire ngiciragia uhoro wa thamaki wa Ngai uria turahaga na mundu ucio ngirigwo tiri kaneni toy kaneni ta understand uhoro wa kiugo kia Ngai niguo twacokire tugikara thikũ igĩrĩ ũguo ithatũ tũtonanĩte tukionana na my sister ngĩmwĩra mũtungatĩri ũrĩa wanyonithanĩtie nake rĩ kũrathire okire o wĩra-inĩ ngĩmũtarĩria akĩnjĩra reke ngĩkwĩre ucio maũndũ marĩa tuonetio na wona akiuma nginya na gwitũ kanitha nĩ mũritũ agathira tugikinyia hau na riria Ngai aranjaragiria uhoro wa mĩĩrĩ ĩno niwe gutuma twage Ngai to ti mitheru ti ndikinyanĩrĩtie ithimi ria gwĩtwo hekalu ya Ngai ndirona maũndũ maingĩ nĩ marĩa tũroiga na kanua no ngoro-inĩ tiguo ndĩraigua tha nyingĩ mũno ona Ngai tondu aingĩ ũrĩa moigaga tiguo mekaga Mwathani arogocwo no tũgũikara thutha wa wiki ningĩ Jumatatũ tũgatũngana mũtungatĩri wakwa hau akĩnjĩra mũndũ wa Ngai Mwathani arogocwo mũno Mwathani ngĩmũrora ngĩmũria nĩ Mwathani ũrĩkũ ũrenda tũgoce ũraconorithia Ngai nĩkĩ kohanaga atia mundu uyu ndirakurihira ngari hacoka haiguika mundu ungi utari na ngari ukarumana kawe wari na tigiti kimwira rege yuraga kiyaga ndukana njohie haha na ono gikajohia tutiri ngwataniro nawe tutiri Ngai umwe tui Ngai turagocithia nawe Ngai waku ni wa uici mani na ngira Ngai ngimwira ndathaitha Ngai mbere ya matu maku ukiiguaga tutikanonane nawe nginya Jesu akagira kanitha
na tutire tuonana na nĩ mĩaka mĩingĩ. Ngai atũhĩtithanagia njĩra nginya akagĩra kanitha, ti mĩaka, nginya Jesu agĩre kanitha. Ũguo tũtironana handũ hangĩ nawe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ, tondũ mĩrĩ ĩno nĩ ĩrahenania, rũrĩmĩ rũrũ nĩ rũrahenania, tondũ mũndũ ũcio githĩ ndabatiĩ kũiguĩrĩra mũndũ nake amwĩra woi tiga kũmaka brother, ona niĩ ndiuma na tigiti ndona Good Samaritan ĩtwo akĩrĩ mũndũ wa Ngai, no nĩwe wambĩrĩra kũrumana na nĩwe wanĩrĩra mũno na nĩwe waigĩrĩria mũndũ ũcio mũno. Arabu tondũ kwanja nĩ kandairie njeke ndaihu, nĩ andũ arĩa monaga nginya rũciũ nĩ kũraiha, andũ monaga nginya rũciũ nĩ ũrĩa marĩ araihu. Rĩu ũmenye ahutĩtie ngari haha, rĩu akĩaria nĩ araiguĩka nĩ mũndũ wothe. Na ndarorothirie mũthuri ũcio ngĩona nĩ arĩa matendete kwanĩrĩrwo. Na tareke ngwĩre mũthuri ũcio acokire kũngora kanitha-inĩ njatha-inĩ, tondũ nĩ tuoranirwo no agĩkĩra mbica yakwa mũtwe, magĩũka na bamĩrĩ yake mahoya, akĩnjĩra niĩ ndĩrona ta he handũ nguonete mũndũ wa Ngai. He hĩndĩ gwathire ona nona ndarĩ niĩ ngĩkĩmwĩra kĩrehe ciringi ciakwa 50 brother, tondũ twarĩ tuonana nĩ ũkarehe. Akĩnjĩra ndigũkũnengera 50, ngĩmwĩra ihe mbocoki icio thirĩ, icio ingĩ ũgũkĩte nacio ciuma cia wĩra wa Ngai, amba ũrehe ciakwa niĩ 50 nyambe ndĩnyuĩre soda. 50 ngĩmĩikia mũhuko, ngĩmwĩra rĩu rehe icio ingĩ ũgũkĩte nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ũhinga nĩguo ũtũtongoretie, ũhinga nĩguo ũtũtongoretie, na nĩ aririkanire wega, ndamwĩrire tiga kũmaka, rĩha ngari, ngĩmwĩra namba cia thimũ ndigũkũhe. Ngai ũcio watũma ndute mbeca ici ngũnengere, angĩkenda ũcicokie no tũkonana na nĩ ũgacicokia, tondũ niĩ ndigũkũhe ndakũhe. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtagia, angĩkorwo ti gũkũhe ngũkũhete rĩ, nĩ wega gwĩtia. Nĩ Ngai nĩ imaga ciugo cia andũ ake thutha, na tondũ nake nĩ akĩrĩhire rĩ, na nĩ egũcoka goka kagũra itĩ 200 cia kanitha rĩ, githĩ nduru na ciringi icio 50 nĩ ciokĩte kũrehe na baida. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, mĩrĩ ĩno reke itũmĩarĩrie, ĩrirĩrie Ngai, ĩtigane na mehia. Mĩrĩ ĩno reke itũmĩarĩrie, nĩmĩ citũ reke itũcitĩmu. Meciria maitũ nĩ matige gwĩciria ũru hĩndĩ ciothe, atĩ wona mũndũ ũguo ũkona mũndũ ũcio nĩ mũici, wona mũndũ ũguo ũkona mũndũ ũcio nĩ mwĩkũĩrwo. Tũtirakinyanĩria ithimi cia mĩrĩ ĩno itũ gwetwo hekarũ ya Ngai. Tũtikinyanĩrĩtie gĩthimi kĩa mwĩrĩ ũyũ, ndikinyanĩrĩtie niĩ gĩthimi mwĩrĩ ũyũ wakwa gwetwo hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũmenya mwĩrĩ waku nĩguo thũ ya ũthamaki wa Ngai. Kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha ndĩkie na nyume hau rĩ, neyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrenda gũkũhe ũmũthĩ ũmĩigue rĩ, nĩ gũkorwo Jehova nĩ aracokeria Jakubu ũkaru wake, o ta ũkaru wa Isiraeli, o ũkaru ũrĩa wathahirio, ta ũinĩkĩtwo nĩ mũinĩkani, na ũkoinĩkanga ta mũthabibũ unĩkangĩte honge ciaguo ciothe. Ta thikĩrĩria wega na ũthikĩrĩrie kahora. Ta thikĩrĩria wega na ũnyite. Thĩ ĩno ya Ngai ĩiyũrĩte nduma,
gutiri ginya kana karia gatari gaciare ne koi kwina covid ona kamia kairi ona kamwaka ne koi kwina covid thi ni iyuri na Ngai atangĩtũthara nduma-inĩ ĩno tũtingĩhota gwĩthara. Ngai atangĩtũthara ruo-inĩ rũrũ tũtingĩhota kwĩruta. No tareke ngwĩre mũcimu-inĩ ũyũ wa covid rĩ nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mahonokete na makenyitĩra Jesũ na magataũkwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũisiraeli nĩ mũcokanĩrĩrie na Mũjakubu aracokanĩrĩrio nĩgetha anengerwo ũkaru ũrĩa wĩ wake. Andũ arĩa marĩa Ngai matigũthinĩkanio nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo mũhuro wa riũa, nĩgetha Mũisiraeli ohorwo gatagatĩ kwarĩ na ngucanio nene mũno. Kuonekanaga nginya roho wa ikuũ, no gũtirĩ Mũisiraeli ona ũmwe wakuire. Ciama cionekaga cia thuya thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, no gũtirĩ Mũisiraeli warĩagwo nĩ thuya. Maĩ matuĩka thakame, gũtirĩ Mũisiraeli wanyotaga. Ririkana Ngai arũagĩrĩra Mũisiraeli, na ũkaru wa Isiraeli ũgĩũka moko-inĩ make, na woka moko-inĩ make agĩthamio, agĩtigithũkanio na Mũmisiri, akĩrutwo kombo-inĩ ũcio wa Mũmisiri. Na maandĩko moigaga Ngai witũ akĩmahe gwĩtĩkĩrĩka na akĩmahe hinya mwerũ, magĩtĩkĩrĩka moko-inĩ ma Amisiri. Mũthenya wa kumagara marutĩirwo nginya mbete ciao cia thahabu, nginya ihengere ciao cia thahabu, nginya iria ciarĩ maniũrũ na iria ciarĩ matũ manengeragwo ciothe, na ibakũri ciagĩragwo na thĩinĩ makanengerwo nĩgetha mathiĩ nacio. Korwo moko maya ma Mũisiraeli matiarĩ matheru, matingĩamũkĩrire thahabu icio. Mĩrĩ ĩno itũ ihinda rĩrĩ, andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ ihinda rĩa kũhunjia Ngai okorwo ndũrĩ ũrataũkwo, na ti online, ona gũthiĩ matũũra-inĩ. Wĩtĩkie ũguo no nyite ũguo. Nĩ ihinda rĩa kwerekerio, moko maitũ mekĩrwo ciama nditũ mũno na morirũ monekane igũrũ ritũ, twambararĩria ndũrĩrĩ moko ikahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ hinya wa ũtungata nĩguo ũkũrekererio nĩ Ngai harĩ Mũisiraeli. Amisiri magĩthĩnĩka na andũ arĩa matoimiranĩtie ngoro na Ngai, Mũisiraeli ndegũthĩnĩka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo nĩgetha tũtuĩke a kũgaya kĩrĩa Ngai witũ arorete kũrekereria thĩ ĩno thutha wa nduma ĩno kana gatagatĩ-inĩ ka nduma ĩno, no nginya hekarũ ĩno itũ ĩthere. No nginya mĩrĩ ĩno itũ ĩtigane na ũmaraya, no nginya mĩrĩ ĩno itũ ĩtigane na waganu, no nginya mĩrĩ ĩno itũ ĩtigane na ũici na igenyo na mũku. Hau nĩho tũtigarĩrĩire, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ aracokeria Jakubu ũkaru wake. Ndegũtũũra thĩnĩkaga, ndegũtũũra thiũrũrũkaga mĩaka 148, ihinda nĩ rĩakinya. Anengerwo Gosheni na Ramasese, matũũra marĩa mega mũno na matũgĩru mũno na metĩri mũthaka mũno, marutaga irio cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na atũhe ũtaũku, tũtigae gũkua maũndũ mothe o ũguo twaigua tũkaigua tarĩ o ũguo, tuona tukona tarĩ o ũguo. Bwana asifiwe sana. Menya kwĩna wĩra Ngai araruta, na Ngai ndegũconorithia kĩrĩa gĩ gĩake, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ mwena wa Ngai, no nginya mĩrĩ ĩno itũ ĩthere. Nĩ tũtherei mĩrĩ,
nigetha ĩtuĩke hekarũ ya Ngai. Ngai agĩũka kũiga indo ciake hekarũ-inĩ rĩ, indo cia gĩtĩo rĩ, mwĩrĩ ũyũ ũkorwo nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ hĩndĩ Jehova egũkorwo agĩcokeria Jakubu ũkaru wake. Nĩ hĩndĩ wĩra wa Ngai ũkwambĩrĩria kũrutĩka, na nĩ hĩndĩ ũkũhũtha mũno kũrĩ arĩa megũkorwo marĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. No Amisiri arĩa metuaga nĩ a Ngai nĩ gũthenga megũthenga. Mũkomaka mũno mũkorete andũ arĩa mararũgamia igongona nĩ andũ arĩa mũtarĩ mweciria, nĩ andũ arĩa mũtarĩ muona. Mũkũmaka mũno mũkorete andũ arĩa marahoera andũ makahona, mũkorete andũ arĩa mararũgamia wĩra wa Ngai ti ya gĩthiri ũyũ mũĩ. Aca, kwĩna gĩthiri angĩ Ngai aharĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Niĩ na ndiũĩ kana hihi tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Johana, kana hihi tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa arutwo a Jesu Kristo, ndiũĩ, sijui. Lakini rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ndũgecirie we nĩwe mũthingu mũno, ndũgecirie we nĩwe mũruti wa wĩra wa Ngai mũno, ũkũmaka mũno, ũkorete hekarũ yaku ti theru, ndĩngĩhokerwo kĩndũ gĩa thahabu gĩa gũkenia Ngai. Niĩ njetereire atĩ ũguo atĩ rĩu hinya wa kũhonanio kũrekererio moko-inĩ makwa, ũkoywo ũkarorio kwĩ Mũguti Stephen, ũkoywo ũkarorio kwĩ Royce Muthoni, ũkamaka ũkarigagwo atĩrĩrĩ, na ngĩtũrĩte na kĩgongona gĩa Theophilus. Ndikwenda kũhingithio rathi wĩra-inĩ ũyũ ta athĩnjĩri Ngai arĩa manyararithirie a Petro na Paulo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwene wĩra kũrĩ ũrĩa arabanga, ti atĩ toro. Ririkanai Ngai witũ ndarĩ toro. Haiya, ĩno ya andũ rĩu ningĩ metigĩrĩte COVID kwĩ Ngai. Gũtakĩrĩ rwĩmbo rũngĩ rũrainwo. Ona ũrĩgĩkora mĩkawa yandĩkĩtwo COVID-19, ona ũkona ngari yandĩkĩtwo vaccine ĩkĩhĩtũka. Akĩrĩ ruo rwĩmbo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa thĩ. Na nĩ ũĩ andũ mainaga rwĩmbo rũrĩa rũrainwo. Inyuĩ tagarũrũkai mũtigane kũina rwĩmbo rũrĩa thĩ ĩraina. Tũine rwĩmbo rwa Ngai witũ, na tũine rwĩmbo ruotoria. Bwana asifiwe sana. We wĩ Mũisiraeli na wĩ mũrũwĩrĩre nĩ Ngai. Niĩ ndĩ Mũisiraeli na ndĩ mũrũwĩrĩre nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. Ndĩ mwarĩrĩrie ũthamaki-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũiguĩrĩra tha, tondũ nĩ tũgarũrĩte rwĩmbo rwa Ngai witũ, rũu rwĩmbo rũrĩa rwĩkuo thĩ yothe. We Ngai arotũteithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũhe ũmenyo. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.
wakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Amen, amen. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ wa mehia Mwathani arogocwo ũguo kĩgongona no tũkwĩyohorania nakĩo no tũkwĩnyitithania nakĩo nĩgetha gĩtuohore mehia-inĩ gĩtuohore ũkombo-inĩ wa mehia Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3 na tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 19 tũcoke tũthome kamũra-inĩ ka 20 tũthome kamũra-inĩ ka 21 nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩtie na harĩa twatigĩrĩire tondũ nĩ ngwenda tũthomange ibuku rĩrĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Mwathani arogocwo Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3:19 no rĩrĩ nĩ gwĩciria ndecirĩtie ngũtue mũrũ wakwa ngwĩciria nĩ waririkana hau tũgĩthoma na tũkĩaria ũhoro waho na ngũhe bũrũri mwega ona igai rĩega rĩkĩrĩte marĩa ma ndũrĩrĩ ciothe ningĩ ngiuga
atĩrĩ ũrĩ njĩtaga baba na ndũrĩ hingo ũkahutatĩra atĩ nĩguo ũtige kũnũmĩrĩra. Ngwĩciria hau nĩ twanyitanĩra. O ta ũrĩa mũndũ wanja agarũkaga mũrũme na ũrĩa ng'ũrũ oime kũrĩ we, ũguo noguo inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli mũngarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, nĩguo Jehova oiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra hau, nĩ mwaririkana ũhoro ũcio. Ti itherũ o ta ũrĩa mũndũ wanja agarũkaga mũrũme na ũrĩa ng'ũrũ oime kũrĩ we, ũguo noguo inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli mũngarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, nĩguo Jehova oiga. Atĩ o ta ũrĩa mũndũ wanja akoragwo akĩgarũrũka mũrũme nĩgetha oime gwake, ũguo noguo tũgarũkĩte Jehova Ngai nĩgetha tũtige kũmũrũmĩrĩra na tũtige kũbuata njĩra cia Jehova Ngai. Na githĩ hau tũtiakĩaririe ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa 21 tũthiĩ na mbere. Mũgambo nĩ ũraiguo kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma wa kĩrĩro, ona wa gũthaithana gwa ciana cia Isiraeli, nĩ gũkorwo nĩ ciĩtwarĩrĩirie oro ũguo na ikariganĩrwo nĩ Ngai, nĩ Jehova Ngai wacio. Mwathani arogocwo. Mũgambo nĩ ũraiguo kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma wa kĩrĩro, ona wa gũthaithana gwa ciana cia Isiraeli, nĩ gũkorwo nĩ ciĩtwarĩrĩirie oro ũguo na ikariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wacio. Mwathani arogocwo. Rekei tũtikariganĩrwo nĩ Ngai witũ. Rekei tũtikariganĩrwo Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mũthingu. Ngai tũhotithie kũiga mĩĩrĩ ĩno itũ ĩ mĩtheru, tũhotithie kwaga kũriganĩrwo nĩwe, na tũmenye maũndũ marĩa wendaga na maũndũ marĩa magũtĩithagia na marĩa makũgocithagia. Ngai tũhotithie gũkoragwo twĩ njĩra-inĩ ciaku mũthenya na ũtukũ. Ngai tũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ. Ngai twarana hamwe na ithuĩ na hinya waku wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia ki. Tiga gũthangania na ũtumia ũcio waku, tiga gũthangania na ũndũrũme ũcio waku, reke ũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũraikara tũriganĩirwo nĩ Ngai witũ nĩkĩ? Tũraikara tũriganĩirwo nĩ Ngai wa Isiraeli nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma meciria maitũ nĩ marathũkio tũkoima muoroto-inĩ wa kũmathia kiugo kĩa Ngai? Nĩkĩ kĩratũma matua maitũ nĩ tũraremwo nĩ kũmatua, tũkarũmĩrĩra andũ ikundi, tũkarũmĩrĩra andũ matuĩte matua mao? Onawe rũgama wega na magũrũ maku ũtue matua maku ma gũkenia Jehova Ngai, na ũtue matua maku ma kwambararia utacenjagia na Ngai ũyũ tagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa irĩma-inĩ rĩ, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma rĩ, kũhana ta gũtigĩtwo ũtheri. Nĩũĩ nĩkĩ? Gũtirĩ na andũ me irĩma-inĩ makĩhoya, gũtirĩ na andũ me magomano-inĩ ma njĩra magĩthaitha Ngai, gũtirĩ na andũ me ngurunga-inĩ makĩhoya. Nĩ gũtigĩtwo ũtheri. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gũikarĩte ũguo, gũtirĩ na andũ marathaitha Ngai. Nĩ gũtigĩtwo ũtheri. Gũikarĩte ũguo, gũtirĩ andũ mararirikana kwambararia Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ andũ mararirikana kũgoca Ngai wa Isiraeli. Kũrĩa irĩma-inĩ gũtigĩtwo ũtheri, nĩguo maandĩko maroiga. Gũtirĩ kĩrĩro kĩraiguĩka kuo, gũtirĩ maithori maraitĩka kũrĩa irĩma-inĩ ma gũthaitha Ngai wa Isiraeli. Nĩkĩo kũratuĩka nĩ gũtigĩtwo ũtheri njĩra-inĩ cia Ngai witũ, magomano-inĩ ma njĩra gũtirĩ ũndũ wĩkuo. Na ihinda rĩrĩ nĩguo gũtariĩ. Ihinda rĩrĩ nĩguo gũtariĩ. Gũtirĩ andũ me irĩma-inĩ magĩthaitha Ngai.
na andu matikae kunoga ni mahoya, andu matikae kunoga ni guthaithana. Mwathani arogocwo. Andu matikae kunoga ni kuhoya Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu matikae kunoga ni guthaitha Jehova, na andu matikanoge ni kwambata irima, andu matikanoge ni mahoya, andu matikanoge ni utacenjagia na utagarurukaga. Mwathani arogocwo. Tutikae kunoga ni undu ona uriku wa gutungata Ngai, tondu twanoga kuri irima-ini guko kuri utheri niki gigukorwo ku. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo kiugo kiroiga kuria tucumbiri-ini twa irima ri kuri utheri gutiri mukayo raiguo kuo, gutiri mathaithana maraiguo kuo. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi. Nacio ciana cia Isiraeli ikariganirwo ni Jehova Ngai wacio. Rekei tutige kuriganirwo ni Ngai wa Isiraeli, tutige kuriganirwo ni Ngai witu, na tutige kuriganirwo ni Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha, na maundu mothe mahotekekaga ni Ngai. Wothe wa maundu ni Ngai utuhotithagia, mugire wa maundu ni Ngai utuhotithagia kuga, muthaithanire ni Ngai utuhotithagia guthaithana. Tutingihota guthaithana tutateithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Ni gutigitwo theri kwina gap, to gutironeka athaithi Ngai. Hallelujah. No horocio no tuguthi na mbere na kuwiciria twakinyirwo ni level-ini ya guthaitha Ngai, tondu tukuingira mahoya-ini. Ni ndiramenya soon Ngai ni egututeithia na ni tukuingira mahoya-ini. Mwathani arogocwo muno. Ke tuingire thiini wa kamuraini ga 22. Atiriri inyu ciana ici muhutateire ni kumuhundura njoke ndimuhonie. Atiriri tukite kuri we ni undu we niwe Jehova Ngai witu. Ngai arariria na mugambo munene. Inyui ciana cia Isiraeli ni kumuhundura njoke ndimuhonie. Uguo twahunduka na tuonekana njira-ini cia Ngai, mirimu ino iratugia ndigutugia. Bwana asifiwe sana. Mathina maya mekuo ni meguthira. Mathina na maruo maya turagerera thiini wamo ni meguthira. Guthengia mirimu iria ithi hari Ngai ni ta kubucia na kubucuria kwa ritho. Tareke tucokere kamuraini ga 22. Atirire inyu ciana ici muhutateire. Ithe ndwaigua uguo kuhutatira Ngai ri nikuo gutumite tukorwo na mathina maya. Kuma njira-ini cia Ngai ri nikuo gutumite tume tukorwo na mathina ma mwiri, nikuo gutumite tukorwo na maruo. Mwathani arogocwo. Ni kumuhundura njoke ndimuhonie. Tuhundurwo kiugo-ini kia Ngai no nginya twambe tutamurwo rucamio, nigetha andu metaukwo na memenye mambiririe kumathia Ngai wa Isiraeli. Maandiko maroiga atiriri ati ni kumuhundura njoke ndimuhonie. Tutirahundurwo na njira ya guthaithwo, tutirahundurwo kuri Jehova Jire na njira ati ya kupemberecwo. Ni kiundu gigekika thi, andu othe makainaina, nginya na mabururi maria matoi guturia maru, ona andu aria matoi guturia maru othe magaturiria Jehova Ngai maru, makoiga we niwe Ngai. Ni kuhundurwo, na Ngai ndatigite kuhundura andu njira-ini ciake, no eguthi na mbere na gutuhundura tuikare kiugo-ini giake. Na wona twahunduka twaikara hariwe, Ngai uyu ndari na thina ni egucoka tuhonie. Ngai egucoka tuhonie. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu roturirikana muthenya na utuku.
tareke tucokere kamũrĩ-inĩ ga 22 atĩrĩrĩ inyuĩ ciana ici mũhutatĩire atĩrĩrĩ inyuĩ ciana ici mũhutatĩire nĩngũmũhũndũra njoke ndĩmũhonie. Nĩtwanyitanĩra hau atĩrĩrĩ tũkĩte kũrĩ we nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ũguo haha nĩ matua tũgũtua. Twacoka njĩra-inĩ ciaku Mwathani na nĩtwagũtua Ngai witũ nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai witũ. Nĩkĩo gĩatũma tũcoke njĩra-inĩ ciaku. Nĩkĩo gĩatũma tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Nĩkĩo gĩatũma tũcoke tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma tũke tũkwambararie na nyĩmbo na thaburi. Nĩkĩo gĩatũma tũcoke gĩthaka mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩtwahũndũka nĩtuoka harĩ we Mwathani. Na Ngai ona nĩtwacoka harĩ we meciria-inĩ maitũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai witũ nĩegũtũteithia na nĩegũtũhonia ariũ na arĩ ithe witũ. Mathĩna marĩa twĩ thĩinĩ wamo nĩmegũthira. Maruo marĩa twĩ thĩinĩ wamo nĩmegũthira. Mogwati marĩa tũragerera thĩinĩ wamo nĩmegũthira. Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke tũthome kamũrĩ-inĩ ga 23 tondũ ndĩrona mathaa maitũ no matũtengeretie. Ti-itherũ maũndũ marĩa macaragio ithũngũri-inĩ nĩ ma tũhũ hamwe na ironja rĩrĩa rĩrĩ kuo. Ti-itherũ ũhoro wa kũhonokia Isiraeli ũkoneka harĩ Jehova Ngai witũ. Ũhoro wa gũtũhonokia ndũkuoneka kũndũ kũngĩ. Ũhoro wa kũhonokia Isiraeli ndũkuoneka kũndũ kũngĩ. Ũkuoneka harĩ Jehova Ngai witũ. Ũhoro wa kũhonokia Isiraeli ndũkuoneka ngai-inĩ cia mĩhianano Jeremia. Ndũkuoneka ngai-inĩ cia kũngĩ. Ũkuoneka o harĩ Jehova Ngai witũ. Ũhoro wa kũhonokia Isiraeli ũkuonekana harĩ Jehova Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtwanyitanĩra. Ti-itherũ maũndũ marĩa macaragio ithũngũri-inĩ nĩ ma tũhũ hamwe na ironja rĩrĩa rĩrĩ kuo. Ti-itherũ ũhoro wa kũhonokia Isiraeli ũkoneka harĩ Jehova Ngai witũ. Gũtirĩ handũ hangĩ tũkũhonokera ariũ na arĩ ithe witũ. Gũtirĩ handũ hangĩ tũkuonera thayũ tiga harĩ Jehova Ngai witũ. Gũtirĩ handũ hangĩ tũkuonera gĩkeno kĩega na gĩa gũtorania tiga o harĩ Jehova Ngai witũ. Gũtirĩ handũ hangĩ tũkũhonera. Gũtirĩ handũ hangĩ tũkuohorerwo tiga o harĩ Jehova Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Hau harĩ Jehova Ngai witũ niho tũkuonekera mũno. Niho tũkũhonerio mũno na niho tũgũkorwo tũririkanĩtwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. We arona ta he handũ hangĩ ũngĩhonokera. Thĩ nĩreciria ta ĩngĩhonokera maskini na nĩ wega gwathĩka. Thĩ nĩreciria ta ĩngĩhonokera sanitizer-inĩ. Thĩ nĩreciria ta ĩngĩhonokera ona kũnyua maĩ ma ndimũ. Rĩu ona ndimũ ciagĩire goro mũno. No gũtirĩ handũ hangĩ tũkũhonokera tiga harĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ handũ hangĩ tũkuonera thayũ na gĩkeno tiga o harĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Mũisiraeli ndarĩ handũ hangĩ ekũhonokera. Ndaiguire athuri angĩ makiuga gũkwenda gũthĩnjwo mbũri na tatha ithiũrũrũkio bũrũri wothe. Rĩu icio mbũri nĩ igũgĩkorwo ciĩ nyingĩ. Ũcio nĩ ũrimũ. Icio no ndaimono ta iria ingĩ. Gũtirĩ handũ hangĩ tũkũhonokera tiga harĩ Jehova. Ũguo na ndĩ mũthuri Kenya ndingĩkorwo ho. Ũguo mũtikoige nĩ athuri othe. Bwana asifiwe sana. Ti athuri othe, nĩ inyuĩ. Ngai tũrotũteithia. Ndingĩkorwo ho magongona-inĩ macio. No mũtikananoge mũkĩnjĩta tondũ ndingĩũka. Tondũ nĩ njũĩ kũhonoka. Ihonokero ritũ rĩrĩ harĩ Jehova Ngai witũ. Rĩtirĩ kũu tatha-inĩ ũcio kana thakame-inĩ ĩyo. Ihonokero rĩrĩ harĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno, ũcio mũnyararaga. Na nĩ mũkũinamĩrĩra mũkĩendaga na mũtekwenda muge ũcio nĩ Ngai na ndoyaga ihaki. Na nĩguo tũrĩte mahaki maingĩ ma mbũri na ng'ombe. Ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. O inyuĩ no inyuĩ mũga confess
muge ucio ni mwathani na ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũthingu, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ariũ na ithe witũ, gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩhonokera, gũtirĩ handũ hangĩ tũkũhonerio. Ithũngũri-inĩ icio mũrathiĩ nĩ cia tũhũ, ona ironja rĩu mũraronja nĩ rĩa tũhũ. Nĩguo maandĩko maroiga, katiguo maandĩko moiga, ti-itherũ maũndũ marĩa macaragio ithũngũri-inĩ nĩ ma tũhũ, hamwe na ironja rĩrĩa rĩrĩ kuo. Ironja rĩa mbũri igĩthĩnjwo na tatho gĩitwo nĩ ma tũhũ. Macio nĩ maũndũ ma tũhũ. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ ma tũhũ. Ironja rĩrĩa rĩrĩ kũu nĩ rĩa tũhũ. Ti-itherũ ũhoro wa kũhonokia Isiraeli ũkoneka harĩ Jehova Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Mwĩhokeku ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kũhonoka kũroima kũrĩ Ngai witũ, kũhonokania kũroima kũrĩ Ngai witũ. Ũguo ũcio nowe wiki ũngĩtũhonokia, na nĩwe wiki ũngĩhonokia thĩ ĩno, nĩwe wiki ũngĩhonokia bũrũri ũyũ, nĩwe wiki ũngĩkũhonokia. Bwana asifiwe sana. Tũtigũkorwo tũnyitanĩire na inyuĩ, nĩ tũtirĩ hamwe. Na mũtikoige nĩ athuri othe Kenya. Ugai nĩ athuri arĩa aregenyũki, athuri aregenyũki nĩo mararuta magongona kũrĩa ithũngũri-inĩ. To niĩ ndirĩ mũregenyũki, to niĩ ndĩ na matua makwa marĩa nduĩte ma gũtungata Ngai wakwa, na ndingĩcirithĩrio nĩ mũndũ. Nĩguo Kolosai 2:8 kamũra-inĩ ga 16, hakĩrĩ ũguo rĩ, ndũkanareke mũndũ ona ũrĩkũ agũcirithĩrie kĩrĩa ũrĩaga kana kĩrĩa ũnyuaga, ona kana mũthenya mwamũre wa Thabatũ kana karũgamo ka mweri. Ndũkanareke mũndũ ona ũrĩkũ. Tai 2:16 atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, ndũkanareke mũndũ ona ũrĩkũ, ndũkanareke. Ũguo nĩ ndũkanjirithĩrie kĩrĩa ndĩaga kana kĩrĩa nyuaga, ndũkanjirithĩrie Ngai ũrĩa ndĩratungata, ona nĩ ndĩragũcirithĩria Ngai waku. No nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndũkanareke mũndũ ona ũrĩkũ agũcirithĩrie kĩrĩa ũrĩaga kana kĩrĩa ũnyuaga, ona kana mũthenya mwamũre wa Thabatũ kana karũgamo ka mweri. Ndũkanareke. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24, no rĩrĩ, kuma o hĩndĩ ya ũnyinyi witũ, maũndũ macio manekwo ma ũrathoni, manahomia. Maũndũ macio manekwo ma ũrathoni, atĩ manahomia maithe maitũ. Maũndũ macio marekwo, maithe maitũ mathia mahocereire nĩ kũhomio nĩ maũndũ macio ma ũrathoni. Nĩ magongona mohoi wa mĩhianano. Twetigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tũtirĩ ho. Magongona macio nginya mahomirie maithe maitũ. Ona rĩu rĩ, ciana no iretĩkĩra kũhomio nĩ magongona maya. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Tũtirĩ ho magongona-inĩ maya mahomirie maithe maitũ. Nĩ maandĩko maroiga, no rĩrĩ, kuma o hĩndĩ ya ũnyinyi witũ, maũndũ macio manekwo ma ũrathoni, manahomia maithe maitũ, makĩng'ũria mawĩra mao mothe, ona ndũũru ciao cia mbũri, ona ndũũru ciao cia ng'ombe, ona ihĩĩ ciao, ona irĩtu ao. Mwathani arogocwo. Njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ tũgwĩka. Gĩtũhe rwĩmbo. Eka producer makomire.
mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ndona laini ĩno nĩ kwenda kũingaingĩrwo na ndarora ndona mathaa macio tũtihota kũingĩra wega, ũguo tũgũkinyia hau. Rũciũ Ngai atwĩhokera wĩra ũyũ na twĩhokera mathaa nĩ tũgatũngana rũciũ rũcinĩ tũthiĩ na mbere na basi ĩyo, tondũ na hena maũndũ mekũbatara kũhutahutio tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Na tondũ mathaa nĩ makinyu, Reverend Rachel Wangari akorwo akĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, na nĩ njũĩ nĩ akinyĩte na nĩ eharĩirie. Tũkũhoya tuonane hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4 tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa twĩnaguo. Rekei tũhoe. Twĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũgũgũcokerera mũno, nĩ ngũgũcokerera mũno we Ngai wakwa, nĩgetha ũhonie na ũhonie bũrũri ũyũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, ironja rĩrĩa rĩraronjwo kũrĩa ithũngũri-inĩ igũrũ tũtirĩ thĩinĩ warĩo. Nĩ tondũ nĩ ihinda ikinyu, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma twĩtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Twĩ moko-inĩ maku, we ndũrutagĩrwo magongona na ũiti wa thakame, tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ĩyo nĩ tũiganĩte
na nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Saitani, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, tũkeyohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa kagarũrũka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũgũkorwo akiumagara, kũrĩ mũndũ wothe wĩ wĩra-inĩ, kũrĩ mũndũ wothe ũgũkorwo akĩinũka agĩthiĩ wĩra, o hothe harĩa mũndũ ũgũkorwo arĩ, ndaria kĩrathimo. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndagũthaitha ũndirikane na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tuonane hwaĩ-inĩ, ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel agĩtwarithia na mbere na kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩ ndona kĩũria kĩũrio nĩ ngũgĩcokera haha thimũ-inĩ, na gwĩkinya hwaĩ-inĩ ndigũgĩgĩcokia, gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, ona no ũnyandĩkĩre thimũ-inĩ ũrie kĩũria kĩu wega direct WhatsApp-inĩ, na nĩ ngũka nakĩo hwaĩ-inĩ tondũ time citũ nĩ ciathira. Ngai to mũrathime na mwĩke wega. Bye bye.